citizen. Twarĩkia ũguo athuri othe, twarĩkia ũguo atumia othe. Tũhũrĩre senior rũhĩ. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũihũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ. Mwaya tueyo ni Jesu ona twakinya kũrĩa kũngĩ kwega maĩ macio matigathirwo narĩ ihinda inini rĩrĩa rĩtigaire ũira tuonane na Mwathani Yesu tũtigacoka kuona thĩna rĩngĩ agatũtwara gwake igũrũ tũtherere atũ na ũtheri witũ tondũ aingĩ medumaine mũhonokia witũ akirie gũka atũngane na andũ ake othe. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Atumia othe moke maine nĩgetha tũrĩkie na kama nĩgetha arĩa mekuoya certificate moke makĩgĩa na ihinda rĩa gũcokia ngatho. Atumia othe rekei tũine rwĩmbo tũhinge na kama nĩ ũndũ nĩ tũkũmahe certificate. Botene, tũragocaga Ngai nginya ngoro ĩkaurũka mũrĩ mũrĩa wa rũĩ. Tebebekaga
na horeri. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ magĩikara thĩ. Tũhingĩrwo nĩ athuri. Nĩngũtũũra menyereire rĩkanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra tũikaranagie nawe. Ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda, ndakũnengera ngoro yakwa nowe wiki ndĩraga. Nĩngũtũũra menyereire irĩkanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra tũikaranagie nawe. Ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda, ndakũnengera ngoro yakwa nowe wiki ndĩraga. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene.
you tumahurire ruhi aria mekuya certificate matigwo acio angi nao tumahurire ruhi maikare thi. Tugucokia ngatho muno ni athuri aria makomissionirwo na certificate ciao ihaha ni tukumahe rai na guku macokie ngatho na tugie na ihinda ria kumahoera nigetha certificate ino wira uria yathiriirio utuike wa gwikika. Kunengera certificate ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Alex Kiriba ndakunengera certificate ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Peter Mwagagi tatari hakuhi. Eliud Maina ndakunengera certificate ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. James Maina ndakunengera certificate ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Bernard Kuria ndakunengera certificate ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Stephen Kariuki ndakunengera certificate ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Daniel Kinuthia Francis Koina ndakunengera certificate ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Peter Karari ndakunengera certificate ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Michael Wanyoike ndakunengera certificate ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. James Masharia ndakuhe certificate ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Paul Kimago ndakuhe certificate ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Martin Njoroge ndakuhe certificate ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Jackson Irungu ndakuhe certificate ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Ici ingi chairman wa kama niwe ukwamukira ithenya riao nigetha aricoka amanengere. Tugucokia ngatho muno ni undu wa wira mwega. Ngai amurathime na amuhe hinya na amureithagie muikarage na murata ucio mwaina utahana ta aria angi. Amukira ici chairman on behalf of andu aya thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Nimugucokia ngatho nigetha tuhoe. Jesu we unyendete ningurira hariwe riria mbara inene nowe wakuhonokia eiga marire ciaku emamanie muno mutugine twakunengera ndungata ciaku moko-ini maku mwathani. Twakwambararia na twagutia ithe witu wa iguru ni wira uria mateithitie hamwe na komiti ino ya kama mwathani mwega umareithia nginya magakinya hau makinyite. Ni twamaneana moko-ini maku, ni twaguthaitha marathime mwathani, umongerere hinya wa gugutungatira, umahingurire mirango yao yothe mwathani, moimagara makona na magicoka makanyita kirathimo. Ona ningi wira-ini waku wothe wa utungata
mwathani matikanacoke na thutha ona atia. Twamathĩrĩria ũtugi waku, twamathĩrĩria wendo waku, twamathĩrĩria Ngai ithe witũ ciugo cia ũhotani, twagũthaitha ũmaheage thayũ na ũmaheage gĩkeno, na ningĩ bamĩrĩ ciao mwathani ũcirĩithagie na ũcihithage thĩinĩ wa thakame yaku. Na rĩu mwathani certificate ici mamũkĩrĩte, mwathani mathomete maũndũ maingĩ na kwĩra ũrĩa mehĩtĩte mekũruta mwathani. Ngai mwega ũromahotanĩra, ũrotũma mahingie mĩhĩtwa, ona ũcoke kũmatongoragia njĩra-inĩ ciaku hĩndĩ ciothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Ikarai thĩ. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩtũgũcoka kũigua tũgĩthomerwo notices. Mwathani agocwo kanitha, nigenete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩhonokete. Bwana asifiwe. Wa mbere nĩ kwamba kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa St. Mary's Thĩndĩgua, mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrĩ mũkĩhoya Ngai. Ngwatanĩro citũ cia matũũra Nazareth me gwa Karen David wa Gatui, na nĩ marorio metĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo. Hope nĩ mamĩkĩte arrangements tondũ twĩna PCC twarĩkia Kikuyu service. Onayo Bethlehem na Jerusalem nĩ marorio metĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo. Wĩyandĩkithia wa mohiki maitũ no ũrathi na mbere, na rĩu nĩ kũhinga tũrahinga mweri ũyũ. Koguo arĩa mũtahotete gũkorwo mwĩyandĩkithĩtie, ĩtĩkĩrai kwĩyandĩkithia mweri ũyũ ũtanathira. Mũthenya wa Kama Day nĩ wa mweri 13 Julai. Mũrorio mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere mũkĩhoyagĩra mũthenya ũcio na mũgoka tũnyitĩrĩre athuri. Ũmũthĩ thaa 8 kwĩna worship experience ya youth na ĩgũkorwo ĩrĩ rĩabai. Koguo wĩ mũciari waigua ũkĩhoywo rũtha nĩ mwana, menya kwĩna worship experience rĩabai ya youth. Nĩ gũgakorwo na tournament o ya youth mweri 19 wa Mũgwanja, na ĩgakorwo haha Msuzi Park kuma thaa 4 na marĩhi nĩ 300. Nĩtũrathi na mbere tũkĩũragio nĩ treasurer witũ twĩtĩkĩre gũtũmĩra pay bill itũ wega. Wona twekĩra pay bill, tũcokaga tũgekĩra account number. Account number wandĩkaga mũhothi, kana ũkandĩka nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, kana ũkandĩka nĩ gũcokia ngatho. Nĩgũkoretwo na incidents, handũ ha kwandĩka nĩ tithe, akandĩka T. Handũ ha kwandĩka nĩ thanksgiving, akandĩka T. Rĩu treasurer witũ akarigwe kũmĩkĩra ha. Koguo akorwo nĩ ũrandĩka account number, ũkandĩkaga nĩ thanksgiving, kana nĩ tithe, kana nĩ offering, kana nĩ pillar, kĩrĩa gĩothe ũgũkorwo ũkĩandĩka. Nĩtũraririkanio 3 mweri 2 nĩguo tũgakorwo na ngwatanĩro itũ ya atumia ĩrĩa tũthiaga mweri o mweri, nĩgakorwo gũkũ kuma thaa 4. Ũmũthĩ mũhothi witũ wa kwĩyendera wa kiumia kĩu kĩrathirire Gĩthũngũ, athuri marĩ 375, atumia 4,000, kwarĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 13,370 nĩ gwacokirio ngatho na 500. Thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ, mũhothi athuri 6,000, atumia 7,410, na nĩ kwarĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 6,400 na gũgĩcokio ngatho na 16,100. Nĩ kwarĩ na donation ya 2,000. Bethlehem nĩ meyandĩkithirie ũmemba na 200, na sales nĩ kwarĩ na sales cia DMA 4,600.
nayo paybill itũ yarĩ na 51,975. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Tũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe. Mũthenya wa Kiumia nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro theru nĩgetha kama makahota gwĩka maũndũ mothe mũthenya wa mweri 13 na Ngai agĩtũteithie tũkamanyitĩrĩra. Rekei tũcoke kũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũcoke kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ ndungata ya Ngai. Mũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa ithomo rĩrĩa tũkoretwo narĩo rĩa kwaga kũiga mũku, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie ona ũhoro wa kũrekanĩra, ona ũhoro wa gũikara ũrĩa twagĩrĩire. Ningĩ ndũkaige atĩ no ũgĩkage ũrĩa ũkwenda, tondũ Mwathani nake aigaga kũrĩhanĩria nĩ gwake. Mũndũ ũcio ũragũkirĩrĩria ndũgathiĩ o mbere, tondũ hakĩrĩ na mũrĩhanĩria na hena irĩhi rĩa maũndũ marĩa mũndũ areka. Rekei tũheo rwĩmbo nĩgetha tũheo kiugo kĩa Ngai. Ngai wakwa nĩ ngegaga mũno ma 72 na iria ngũrũ 58. Ngai wakwa nĩ ngegaga mũno ma ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ. Wanatata mweri na indo ciothe ciagĩire ndũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra tondũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra tondũ ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni gĩkũgoca. Irĩma-inĩ kenagia maitho mũno, na karũhuho no kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra tondũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra tondũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, ngoro citũ nĩ ikwenda gũkũinĩra tondũ we ti itherũ ũtũũraga wĩ mũnene, no gũtũũra wĩ mũnene Mwathani. Nĩkĩo tuoka thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũgayane ũhoro wa ciugo ciaku mũthamaki mwega Ngai, o ũrĩa ũratũririkania tũtige kũiga ũũru ngoro-inĩ citũ. Nĩkĩo twakũhoya na twagũthaitha nĩgetha ũtũteithie tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku, tondũ wa Kristo Mwathani witũ. Yani tuikare thĩ. Mwathani agathwo. Marĩtwa nĩ mũhĩnja wa Wangũi, na makĩria moguo Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa muoyo na ngaigua ngwenda gũtũũra harĩ we, tondũ hakĩrĩ Ngai nĩ hakĩrĩ na thogora, na nĩ thũmbĩ ĩrĩa matu-inĩ tũgakĩheo. Twĩragwo mũndũ akainia thũmbĩ yake, ũguo nĩwe na niĩ tũmenye ũrĩa tũkũgemia thũmbĩ citũ twĩ gũkũ. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njokie ngatho na ũndũ wa kanya gaka, ũndũ wa mũtungatĩri na leader na evangelist gũikara thĩ, na nĩgetha tũgayane ũhoro ũrĩa mwega na inyuĩ. Ũhoro ũrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria, ũhoro wa Jusufu hĩndĩ ĩrĩa endagio nĩ ariũ a nyina, o monaga mamweherie. Na no nyende twĩcirie ũhoro wa Jusufu na njĩra nyandandaku kidogo. O mamwendagia nĩgetha kĩroto gĩake gĩtikanakinyanĩre. O mamweheragia tondũ nĩ mamũthũire, tondũ nĩ endetwo nĩ ithe. Rũciinĩ rũrũ rwega andũ aingĩ ũrĩa tũhana, ndĩho nawe wĩho. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa manatuonia ruo kana andũ arĩa manatũnyarira maragerera thĩna, ona nĩ tũhoyaga makĩria. Bwana asifiwe.
nginya ũrĩa ũtoĩ kũhoya akoiga narĩ korwo athiĩ na mbere na gũikara ruo-inĩ rũu, narĩ korwo ongererwo kaũndũ kangĩ igũrũ rĩa kau aragerera. Bwana asifiwe. Na ũcio nĩguo mũtugo witũ andũ a thĩ. O mũndũ ũrĩa wakũhĩtĩirie, ona ũngĩkora ngari yake ĩtũrĩkĩte kũgũrũ, koria Ngai atangĩkĩrekire matũrĩke merĩ. Bwana asifiwe. Ũkaigua ndũnaiganĩra nĩ kaũndũ karĩa aragerera, nĩ kaba angĩkwo ũndũ ũngĩ mũnene makĩria ma ũrĩa aragerera. No rũciinĩ rũrũ rwega Ngai nĩ arenda gũtũririkania tũtigane na maũndũ macio. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa we kana niĩ ndakua kaũndũ ndekirwo, kana niĩ mũrwaru we, niĩ karagitĩra hinya, tondũ ona tũngĩgĩcemania na nĩ wahĩtĩirie na we ona ndũrĩ kũu ona ndũramenya, niĩ nguone njigue mũndũ ũyũ nĩ anjĩkire ũndũ mũũru mũno, kambia kũndĩa, we no anga karakũgia gekũhinyĩrĩria, na no ũroka karigwo kathĩta ngĩtinĩka niĩ merio ndigacemanie na mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa anjĩkire, ũrĩa no anga karamũgia, ũgakĩgiĩka na waya gũtũũra wĩ mũgiĩki no ũndũ wa gũkua kaũndũ wekirwo, o ũndũ ũngĩarekereirie na ũtigane nako na ũhoe Ngai akũhe hinya wa kũrekera mũndũ ũcio. Jusufu kĩroto gĩake gĩakinyanĩire, tondũ nĩonire nĩ wega na nĩ kwagĩrĩire kũrekera ariũ a nyina. Na nũĩ Jusufu ũngĩthoma kũringana na rũgano, ithe arĩ Israeli, koguo arĩ mwana wa kĩĩranĩro. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyitia kaũndũ, hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyitia maũndũ wekirwo kana werirwo, ũgiragĩrĩria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa werĩirwo gũgakinyanĩra. Matanya na merirĩria ma Ngai marĩa angĩenda ũgatuĩka, no ũndũ wa kũnyitia maũndũ werirwo ũkarega kũmatiga, ũgatũũria mũku thĩinĩ wa ngoro yaku, kĩrathimo gĩaku gĩkaya kwaga gũgakinyanĩra. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ũrekanĩri, rĩmwe mũndũ no onwo ta na haha ũguo hatakĩrĩ hega, tondũ ũngĩkĩrora ona bũrũri-inĩ maũndũ marĩa makoretwo kuo, tũkĩrĩ aciari, nĩ tũkĩrĩ na ciana na nĩ iroimĩrĩte bara, karigwo andũ aya ngũmera atĩa atĩ marekere mũndũ kũringana na maũndũ marĩa maragĩthiĩ. Bwana asifiwe. Ũkaigua ngoro nĩ kũritũha. No rĩrĩ, thĩinĩ wa Efeso 4:31 rauga atĩrĩrĩ, na nĩho ngwendaga twĩcirie ũhoro waho. Ũngĩthoma hau gabere nĩ ũgũkĩigua hakĩrĩ na maũndũ matarĩirio. Ephesians, eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe, eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũturania ũru ngoro, ona mang'ũrĩka na marakara na gũtetania na kũrumana. Bwana asifiwe. Eheriani maũndũ ma gũturania ngoro, na nĩho ũngĩciria ũhoro wa tene, ona hĩndĩ ĩrĩa gwathiagwo mbara, mũguĩ wa ũtukũ wacokagĩrio ha? Bwana asifiwe. Rekeni twaranĩrie, tondũ rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha ũhoro ũyũ, tondũ tugaga ndũngĩngũtha na ngũtige kĩ ndĩna henwa. Bwana asifiwe. Makoigo mũguĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio kĩ? Harĩa wokĩra.
no uguo tiguo Kristo angĩenda tuikare. Ndakũhĩtĩria tiga gũkua na inene we wakua ũrĩa ũrakua na nĩ tũgũthiĩ tũkĩonaga tũgĩthoma. We nĩwe ũgũkorwo ũkĩhinyĩrĩrĩka, we nĩwe ũndũ ũcio, tondũ niĩ ona ndirĩ ho, niĩ ona ndiramenya atĩ nĩ ũnguire. Bwana asifiwe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũnguire nĩ mũrigo ũreigĩrĩra, mũrigo ũtangĩhota kwĩyaũra ũtakorwo wĩna Jesũ, ũtatĩkĩra Kristo agũtongorie. Nĩ tũkwenda twĩcirie ũhoro wa hihi mũkunĩki kana hĩndĩ ĩrĩa ũgũkuania maũndũ wekirwo. Mamwe nĩ andũ aitũ arĩa twendaine, mamwe ona nĩ arĩa tuikaranagia nao, mangĩ ona nĩ wabici kũrĩa ũrutaga wĩra, na ũkaroka kuo o ũkiugaga mũnene waku agwĩkire, kaba ũgĩkĩhingũra waku. Bwana asifiwe. Tondũ ũrathiĩ kuo na nĩ ũraigua mũkuire mũno na ndũrenda kũrekia, githĩ to ũkĩgĩire thayũ wĩ haku, tondũ no ũrĩmuonaga nĩ ũrĩkoragwo na thĩna mũingĩ, nĩwe kana nĩ mũnene waku, githĩ tiwe? Koguo hĩndĩ ĩrĩa wakua na wakuania maũndũ maingĩ nĩ mũrimũ wĩgĩragĩrĩra. Na tũgĩciria ũhoro wa mũku, tũkona to ũhoro tu wa gũkuania maũndũ marĩa makĩrĩ haha, no nĩ maũndũ wekirwo tene. Rĩu rũcinĩ nĩ tũkũranagia na andũ a Gĩthũngũ, gwa tata wanyu rĩ, nĩkĩ mwekirwo? Tondũ tene ta ithuĩ tũngĩathire gwa tata twakenaga, tondũ itanda itiakĩrĩ nyingĩ twakomaga thĩ. Kana inyuĩ mũtiathiaga? Nĩ mwathiaga? Na andũ magakenanĩra, na andũ magaikara me hamwe, na hagakorwo hena ũmwe ũratongoria andũ, na hagakorwo hena ũmwe ũrera andũ tũgathiĩ kwa ng'ania, na hagagĩkorwo hena ũngĩ ũrauga niĩ gwa tata Njeri yũrage kĩaga ndigeka atĩa, ndigakinya, nĩkĩ agwĩkire? Bwana asifiwe. Gũkuania, ũgakua maũndũ megũtũra makũgitĩrĩte hinya, nĩwe ũrerwaria. Tũkũranagia tũkoria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ gwetanwo na wauga ndũgũthiĩ rĩ, na hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa mĩaka ona nĩ tũkĩoe 1940 nĩguo. Bwana asifiwe. Tũkĩrĩ na andũ wa 1940 nĩguo, na thaa ici twetwo nĩ mwana kana nĩ cousin, reke tũmete cousins no ti arĩa politics, ena mĩaka ta 20. Koguo ũcio nĩ wa ona nĩ tũmũhe nĩ wa 2005 nĩguo, wa 205. Wacoka waiga ndũgathiĩ no ũndũ wa kaũndũ wekirwo mĩaka 40, ũrenda kũrehera generation ici mathĩna maku we mwene, ũrenda gũkuithia ciana iria iroka, generation ĩrĩa iroka ũrenda kũmakuithia mũrigo waku we waremirwo, ũkĩremwo nĩguo, ũkĩremwo nĩ kũrekia, gatũraga gakũhinyagĩrĩria, gatũraga gagũgitĩrĩte hinya, ũkĩremwo kũrekia na ũrenda gũtũrehera ithuĩ. Bwana asifiwe. O taguo o andũ aya a mũrĩmo ũyũ ũngĩ, our brothers and sisters makiugaga ti andũ ana gũkũ tũkoragwo tũrĩ aici. Bwana asifiwe. No nĩ mawĩra tũrutaga tũkagĩa na indo. Bwana asifiwe. Tondũ ũngĩgĩkora rũcinĩ rũrĩa ũrokire nĩgetha ũgacarie na mũndũ aikare thĩ tondũ hena mũnene wao wĩ handũ, makonaga tarĩ kũiya kana tarĩ kũhahama tũhahamaga indo, no maikarire matinacaria, no we ũcaririe makona ta enda gũkuonia ũru ũrĩa twareheirwo, tũkerwo andũ ana gũkũ tikĩ tiega, nao moĩ tũtirĩ kĩ. Rĩu we nao ona mũngĩcemania, wamona harĩa kana wamuona, wambia kuga
aya na tondu maugaga turi aici ri we no anga wi muici Bwana asifiwe kaundu kau gakambia gukuria ukona nawe anga wi muici anga nduri muici tondu ni werirwo no rucine kiugo kia Ngai kiraturirikania atiriri rekia urekererie maundu macio nigetha uhote guthie na mbere tigana na maundu maria wekirwo ni tukuroraga tukona uhoro wa muku ni kaundu kanini tu no gakoragwo ni ta muti ni ta mbegu irakura ona kiruru kiayo gigathie hari andu aingi tondu angigikorwo ni mundu mwe wahiteirio wa cousins ri gwa tata wanyu ri wacoka ni generations cigana cikinyereirwo ni uru ucio githi ti andu aingi iguru tu ri mundu mwe kwaga kurekia kaundu ekirwo ringi ona no ukore ringi ni irio aheirwo thutha wa ria angi kana